Giki nikio gicajama na nditimurano iria irari itũra-inĩ ria Rombo Kajiado ya mũhuro. Andũ ethĩ a itũra nĩo Morans magĩteng'erania na njogu ici nĩguo maciũrage. Makĩhũthĩra matimũ na mabanga, anake aya maratharĩkĩire njogu ici na ruo rwa kũrwo nĩ kana ka ũkũrũ wa mĩaka 2. Kurerikana nyina wa kana kau arahuririo ni njogu icio thaa 1 ũtukũ agĩthiĩ kũgũra gĩa kũrĩa, na nĩrĩo kana karĩa aranyitĩte karagũire na njogu ici irakaranga na karakua hau. Muthia wohoro njogu ici irarathirwo na matimũ na gũtemangwo na mabanga nginya irakua. Nĩ kũrarĩ na njogu ĩngĩ ya gatatũ ĩrĩa ĩragĩrire gũtharĩkĩra mũingĩ no ĩroragwo nĩ maabitha a KWS. Agĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde, komanda wa borithi wa Loitoktok Shadrack Ruto augĩte gĩko gĩkĩ kiumanĩte na ũnyihu wa gĩa kũrĩa nyanjara-inĩ iria njogu ici cikaraga. Thĩna wa ngũrũtano gatagatĩ ka mũingĩ na nyamũ cia gĩthaka ti ũndũ mũgeni kaunti-inĩ ya Kajiado kumana na ũingĩ wa nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka. Hasira hapa. Maabitha a ũgitĩri na KWS nĩ matabanĩtie mĩcemanio na mũingĩ ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia kĩa thĩna ũyũ na gũtarĩria mũingĩ bata wa kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka ona gũtuĩka onao marĩ na kĩhoto gĩa kwĩgitĩra. Wanyama wao wakija hapa kwetu inakula mashamba na inaua sisi, na tupate fidia yoyote kwa mashamba wale watu hawalipi. Na upande ya KWS sisi naomba ruhusu ng'ombe yetu akule majani, achunge huko na hapana kusumbua tena. Wakati mwingine si vizuri kuchukua mambo kwenye mikono yenu kwa sababu kuna sheria. Tuko na nchi ambayo iko na sheria zake, na kila jambo likitokea si ati ni jambo la kukusudia. So ningependa tu kuwaelezea kwamba jambo kama hili likitokea tena waweke amani so that tuweze kufanya kazi kwa pamoja kulisuluhisha. Harĩ nyanjara 167 iria irĩ bũrũri-inĩ, 24 irĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, arĩyo kaunti ĩrĩa ĩrĩ nyanjara iria nyingĩ mũno cia nyamũ cia gĩthaka ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti ya Taita Taveta na nyanjara 22, nayo Narok ĩrĩ ya gatatũ na nyanjara 17. Kumana na thĩna ũyũ, thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi bilioni 5.6 nĩguo arĩa managurario kana endwa ao makoragwo nĩ nyamũ cia gĩthaka marĩhwo, na marĩhi macio megũcoka na thutha nginya mwaka wa 2013. Ciringi milioni 940 nĩcio ciambĩte kũrekererio gũkinya rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.